Magĩũkĩrĩra ona ta gĩkĩ mwena wa Chakwal gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Turkana, kuona atĩ andũ erĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi kana kũhũrwo njirũngi, gũkũ andũ angĩ makĩria ya 3 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kumanagia na tharĩka ya ũici kana tharĩka ya itoi cia ũici wa mahiũ. Agĩkĩra ndeto na mũkonde, cibũ wa itũra rĩrĩ no rĩũĩkaine ta Sangok Joseph nĩ atarĩirie atĩ ngari mũthemba wa Isuzu ĩrakorirwo ĩgĩtharĩkĩrwo na andũ acio marakorwo makĩgurara ritana rĩao no kũrĩ honge itiganĩte na makĩria cia ũgitĩri ciĩtĩkĩre kũmathaitĩra, kuona atĩ ngero ta ici nĩ ithiĩte na mbere na kũhanĩka mahinda kwa mahinda mwena ũcio. Haya, rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma